Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi mahinda mangi tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika ituri ciothe cia bururi ni mwihoko wakwa ni watinda thayu ngikunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tuguthie mwe kwemwe ni ati Minister wa Githomo Julius Ogamba ni areganite na ripoti ati thirikari ni ongereire marihi ma thukuru cia secondary cia muingi cia gukomwo akiuga uyu ni muhuhu ratheremio na gutiri undu tocio kinyaneirio ona kana gathugundwo ni thirikari. Ogamba heanite ripoti ino ari thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiambu National Polytechnic indi ya kurugurio kwa mubango wa mwanya wa mathomo nyitaniri-ini na mabururi ma Ruraya. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu ni wanatuambiriria na ripoti hiyo Njau wa Kinuthia. Thutha wa riboti gutamba ati thirikari ni ongereire marihi ma thukuru cia secondary cia gukoma, Minister wa Githomo Julius Ogamba Migos oigite ati ndeto ici itire na umo wothe na thirikari ndiri na mubango wa kuongerera marihi o mothe ma thukuru cia muingi. Oho Ogamba ni atariirie mbeca iria thirikari ikoretwo ikirekereria kuri thukuru cia muthingi, secondary, TVET nginyagia university. Ogamba kwaragia thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Kiambu National Polytechnic hindi ya kuruguria mubango wa kibururi wa National Dual TVET Policy uria utanyitwo gutigirira ati arutwo ni maramukira mathomo mega maria mekumahotithia kuona wira raithi na oho kwe ihinda inini guthoma kothi icio. The approved rates of capitation remain in place. That's 1,420 per learner per year in primary schools. Kenya shillings 15,042 per learner per year in junior schools, and Kenya shillings 22,244 per learner per year in senior school. May I take this opportunity, ladies and gentlemen, to clarify that the government has not revised the boarding fees payable by learners at any level, including in senior schools. The approved boarding fees remains as has always been. Reports appearing in sections of the media today, to the contrary, are incorrect. Mubango uyu urakinyanirio nyitaniri-ini na mabururi ma Germany, Finland na Korea, kuria othe moigite meguthie na mbere na kuhura njeki niguo gukinyanira. Arutani anene thukuru-ini cia TVET ni magathiririe mubango ucio makiuga uri na uguni munene makiria kuri mbeu njithi. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Tukirora riboti ingi ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka umuthi ni atongoririe kiheri kia atongoria aria mamunyitaga mbaru nginyagia mucii kwa uria wari Prime Minister Raila Odinga gucakaya hamwe na family yake. Hinde icera riri Kalonzo ni atongoririe mutigaire Raila ta njamba iria irutĩire kwagĩrithia bururi hamwe na miturire ya Kenya guku akiuga itemi riria aranyitĩte ritikanariganĩra onari. Ruru ni ruru rwa ng'ombe igana rimwe kuma Ikamba-ini ciumagaritio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria kiheri kuma Ikamba-ini magithie gucakaya mutigaire Raila Odinga mucii gwake mwena wa Opoda Farm, Bondo, kaunti-ini ya Siaya. Kafuri-ini ga Kango ka Jaramogi haria irathikitwo Kalonzo atongoria thiriti yake kuigirira mahua na gutia njamba ya wiyathi wa keri wa bururi. Akiari igongona-ini inini riria rikuharirio ni mutumia wa mutigaire Mama Ida Odinga, Kalonzo ni atongoririe Raila ta njamba ya bururi na bururi ndukanariganirwo niyo ori. The gentleman lying here would have been the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya. Kalonzo uria wanateaniria matanya make ma gutuika mutongoria wa bururi no indi akanyita Raila mbaru ithurano-ini ithatu ni atariirie mamwe ma maria magereire makigeria gutetia kwambatira kwa garama ya muturire hindi ya mirurungano ya mwaka wa 2023. We've been to the trenches with my brother. On one occasion in 2023,
when Kenyans were saying the cost of living was unbearable, some of us wore sufurias. We nearly got killed. Raila and I escaped from Embakasi South. How we did it was amazing. It was like the orders were given that day to kill us, mainly to kill Raila Odinga. Niongereire kuga Raila guthie na mbere guthamaka na kwarahura ngoro cia Kenya ona ari mukuo. We are so honored to have this opportunity and to assure him that the values he lived for will never die with him. Raila Odinga will be more powerful in death, I repeat, than when he was alive. Because he inspired the young Kenyans, he inspired the Gen Zs. And I remember that little girl in 2024 who said on the television, Baba, we have done enough, rest, achia sisi kazi. And they did. Mĩario ya Kalonzo nĩ nyitirwo mbaru nĩ atongoria mauma hamwe nake. When you come here, you must remember the legacy of Raila Amolo Odinga. The legacy of Raila Amolo Odinga is that of a fighter who made it possible for us to have multi-party, who made it possible for us to have a new constitution, and who stood for good governance and devolution. That is the legacy. Tukirona riboti ya kieha ni ati borithi mwena wa Kabete kaunti ya Kiambu ni maikitie ngono mutumia umwe uria ni nyina wa ciana ithatu agikuirwo guita nginyagia kuraga mwana umwe wake wa ukuru wa miaka 9. Mutumia uyu ahingiritwo riri uthuthuria wambikitwo amukuringana nake aratabaniria giko kiu kumana na witikia wake wa kidini thutha wa guthingiririo ni kanitha uria athomaga agerengero iyo. Wambui wa Icugu na riboti ino. Itũra-inĩ rĩa Gakindu Ricura gũkirĩte kĩeha thutha wa mutumia umwe Mary Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kuraga mwana wake wa kairĩtu ka mĩaka 9 na njĩra ya gũgaita na mũcibi nginyagia gũkua. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ matarĩirie thutha wa mutumia ũyũ gũtabania ngero ĩyo aracokire gwĩta andũ a itũra kũrĩa aramatarĩirie gĩtũmi gĩake gũkinyanĩria ũnyamũ ũcio. Turire moko make nĩ mwaragire mwana ũcio. Riu kiria kiratuteithirie muno riko mutumia ucio ni arathiite tondu andu ora moimirite ha maroimirite yothe tondu uko gwitu gutikika kia muthemba ta ucio marenda kumenya eha mambe mamuone ni undu tigite muingi na kimako kinene riu makienda kanitha uria mutumia uyu athomaga guthuthurio na gugikinyanirio uma wa ndeto ino kanitha ucio woerwo ikinya ria kiwatho na ugithuthuragio ona no ambe ukorwo hingitwo completely uthuthuragio hingitwo tondu tuigwa maundu mwe magithomo ne agikungana ari angi kameme-ini na kuria kungi tugeciria no na kukunere gwikaga maundu ma muthemba ta ucio ni areragwo ati ni gutuika queen ya kanitha ucio akoiga ati muthuri wa mutumia wa king ni murwaru uguo nake ni etereire gutuika queen. Munini wake muthuri wa mutumia uyu augite arahoya o mutumia wake athuthurio niguo gukurana kiumo kia mwana wake kuragwo ni nyina mumuciari. Mamutuiria no turakane kanitha kani maundu mariku maramuthumbura kani kurwara. Kamanda wa borithi Gabete Francis Kimotho augite ni mambikite uthuthuria wa kimeciria kuri mutumia uyu undu mwe na witikio wa kanitha iria athomaga ukwa gikinyo igoti-ini niguo athuthuria maheo ihinda ria kurikiriria uthuthuria wao mbere ya kumuthitanga. Ciana turari na ciana ithatu no uyu arekire ngero niwe wa mwisho niwe kihikanda. Imetupata katika hali ambayo ni ya kutatanisha na tunaomba wananchi ama wale ambao ni wahusika wale ambao wako pale tusiongee mengi kuhusu hii maneno kwa sababu uchunguzi imeanza. Tuanzie wenye wanafanya uchunguzi nafasi yao wafanye kazi yao kwa sababu lazima tufikishe tumejua nini hasa kilimfanya mama akaweza kutoa uhai mtoto wake ambaye mwenyewe amezaa. Enigiko gitigite aikari a itura riu na kimako na ruo ruingi makiuria muciari angiuraga mwana wake atia ni undu wa witikio wake. Tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini,
na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gakindũri Shura Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na tukirora riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki kĩroko kĩa ũmũthĩ, na bamĩrĩ ingĩ ciatigwo itarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba ciao kũmunda mwaki itũra-inĩ rĩa Ha Iriga mwena wa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na wahũri biacara kuma itũra-inĩ rĩa Thamanda mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa indo ciao gũcinwo nĩ mwaki ũrĩa ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Kĩhumo kĩa mĩaki ĩno ĩrĩ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, no ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 2 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo aikari a itũra rĩa Ha Iriga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni marokire gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũragire kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3.5 na gũtiga bamĩrĩ ingĩ itarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao gũcinwo nginyanagia gũtuĩka mũhu. More to that, ona mũndũ ndamakaga nĩ indo ta rĩu ta mwana ũcio wahĩra kuo o ndirakoe wega no nĩ twamaka mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ kaba indo ciũre no muoyo ndũkore. Kũrerĩkana ithe wa kahĩĩ gaka nĩ ahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ kwamũkĩra ũrigitani thutha wake kũgĩa na nguraro cia mahĩa akĩgeria gũkahonokia. Kũringana na arĩa marigainie nyũmba na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugĩte mwaki ũyũ wambĩrĩirie nyũmba-inĩ mwena gũcoka gũtherema na gĩkĩro kĩnene nyũmba-inĩ icio ingĩ na kũhota aikari arĩa mekũgeretie kũũhoria. Na mwaki ũyũ rĩ nĩ kana gatũmire gatũguna, kana kanini mũno, kana kau nĩko gokire gatwĩra kwĩna mwaki. Ithuĩ nĩ tumire na tuma kũrora mwaki, tũgaiciria nĩ riko rĩa mũndũ akaia riko rĩrĩa tumire nja, ithuĩ nĩ tũkorire nyũmba ya mbere hena mwaki, yacoka yathiĩ nest. Rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũgeririe kuga mbu na nĩ njugire mbu mũno. Rĩu rĩ andũ nĩ mokire rĩ na nĩ mageria gũtũteithĩrĩria, lakini tuohire indo nini mũno. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi wa Nyĩrĩ Central Andrew Bogo augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Arĩa matigirwo matarĩ na ũikaro nĩ morĩtie thirikari hamwe na andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie na irio, nguo, mĩkondoro hamwe na indo ingĩ kuona gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Nĩ ũndũ rĩtani ũguo hana ndĩno ngui ici tu ciana ciĩna ngui icio tu no twende ũteithio mũnene. Nĩ ũndũ rĩta nyũmba yakwa rĩ yahĩra indo cia kuma 40 kana 50 na nĩ gũ-struggle. Na kwa itũra-inĩ rĩa Thamanda gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ahũri biacara no hathara maratara thutha wa biacara icio kũhĩa mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana kenge ĩmwe ya gũthondeka indo cia cuma hamwe na biacara ingĩ 10 nĩcio itũngirio hathara nĩ mwaki ũyũ. Aikari a itũra rĩrĩ arĩa metĩkire mbu nĩ mageririe kũhoria mwaki ũyũ, ona gũtuĩka ngari ya kũhoria mwaki nĩ ikinyire na yahota kũũhoria mbere ya ũtheremete makĩria na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Ta wĩcirie nĩ hathara igana atĩa kĩroka rũcinĩ ũratigĩte wĩ mũtongu wakora ndũrĩona kĩ. Ahũri biacara aya nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ, kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ mũtino ta ũyũ kũmahobanĩria. Nĩ tũngĩenda biacara yothe gĩakwa igĩe na access kanini ga gũtigithũrania nduka, tondũ ta rĩu nduka icio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yahĩa nĩ harĩ nduka ciatigithũranirio na nĩ ciahota gũkorwo ikĩgitĩkĩra. Juzi tu kama miaka 2 ama miaka 3 kulichomeka nyumba zingine chini ya hizi tu, na ikawa hivyo sasa tukawa hatuna namna nyingine. Kumekuwa na mioto mingi katika Kikuyu na ni vizuri sana watu ambao wanahusika waingilie katika hii maneno na wachunguze vizuri, na sio kuchunguza kuweka ile mambo kwenye shelf. Ni wachunguze na tuambie ni kitu hasa gani ambacho kinasababisha mambo kama inatokea. MCA wa wadi ya Sigona Naftali Munyaka nĩ ũrĩtie ene nyũmba kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma mĩako nĩguo mĩtino ta ĩno yeyumĩria gũgakorwo na ihinda ihũthũ rĩa kũhũrana na mwaki na andũ gũthara indo ciao. Challenge ĩrĩa tuma nayo nene haha nĩ accessibility ya gũthiĩ, tondũ maita maingĩ nĩ cikũhingĩtwo na thutha kana ikablockwo na thutha, koguo nĩ tũkũhoya
na tukutigirira andu aitu tugiaka nyumba ici ringi upya thiini wa shopping center ino ni tuku engage the physical planners aitu nigetha tutigirire nyumba ciakwo kuringana na standard area yagirire. Kuhana ũguo ũthuthuria wĩgĩmainie na mũtino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Mwiroreri, riboti ĩyo nĩyo gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama sikiza tune yako, dial *811 *622 hash. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu, ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo. Jishikie rewards. Urabatara o ku download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, any more internet, more life. Gutire gweterera na ndurarihio onaki. Nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekira special code Kameme TV. Na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tukurutire wira wa moko ta kuhaka rangi, wira wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Timu yetu ya iFundi Home Services inasimamia mpango mzima. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Baltank Africa nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa kũmanage gĩko kĩa mũciĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia, no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ mĩhang'o ya ũmomori wa thukuru wa mũthingi wa St Francis mwena wa Gatundu ya rũgongo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mũrĩkĩrĩru na thirikari kũheo mweke mwerũ wa gwaka thukuru wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩa Mang'u.
Mĩhang'o ĩno yatinde ĩgĩtabanio nĩ mũingĩ na atongoria a mwena ũcio matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kururia, mũingĩ ũkĩhũthĩra mweke ũcio kwĩgaĩra cuma, mahiga, mabati o ũndũ ũmwe na mĩrango ta ũrĩa mwandĩki witũ wa kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u aratarĩria. Nĩguo gwatinda thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Kururia gĩtongoria mĩhang'o ya ũmomori wa thukuru ũyũ nĩguo kũhe mweke waki wa thukuru wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩa Mang'u. Yuma mĩhang'o ya gwĩtahĩra na kwĩguna kĩrĩa mũndũ acemania nakĩo, mũingĩ ũgĩtahĩra cuma, mabati, mahiga na mĩrango. Ũmomori ũyũ ũkĩhingũra mweke wa thirikari kwambia waki wa thukuru wa ciringi mirioni 300 wa kothi cia moko, ũrĩa waki waguo ũtanyĩte kũrĩka mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ a Mang'u megũkũ makĩkua mahiga mao na mabati mao na mbaũ ciao na cuma ciao makĩinũkagia mũciĩ tondũ nĩ irarĩkirie wĩra wacio. Na nĩngwenda kuga pole sana gwĩ ciana iria irathomagĩra gũkũ primary ya St Francis Primary School na aciari nĩ ũndũ wa kũgio, gũthumbũrwo, kwĩrwo mareke college yakwo na magetĩkĩra. Kũringana na mũmbunge Kururia, arutwo arĩa marathomagĩra gũkũ nĩ marĩkĩtie kuona gwa gũthamĩra, amwe magĩtwarwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia St Anne, Mwea na Kĩraĩ. Na njokeria aciari 500 ngatho arĩa meandĩkithĩtie kũrĩa ciana ciao irathiĩ. Ciana 300 irathiĩ Mang'u Primary School, ciana 28 irathiĩ Kawĩra, ciana 70 irathiĩ Mwea Primary, na mũciari ena rũtha rwa gũtwara mwana kũrĩa kwenda. Gũtirĩ mwana ũragũrĩrwo uniform kũrĩa arathiĩ, na mathirĩ mothe aciari mena mothe nĩ moheirwo, gũtirĩ thirĩ menaguo. Mwena-inĩ wa aciari makĩruta maoni ngũrani megiĩ ũmomori ũyũ, amwe makiuga nĩ mekũgunĩka na mawĩra mahote kũrera ciana, gũkũ angĩ makiuga matinaheo ihinda rĩiganu rĩa gũthamia ciana ciao. Nĩ tũraiguire tũiganĩire na kĩrĩa tũngĩũria mheshimiwa witũ nĩ gũkũ gũgĩakwo ndũgatũrehere andũ angĩ. Ithuĩ aciari a gũkũ na njeci a gũkũ twake cukuru ĩno nĩgetha tuone gĩa kũhe ciana citũ. Thukuru teno nĩ yathario na ciana icio ikaiganĩra harĩa thukuru nĩ ikongererwo irathi. Tene tũratũthinĩkagĩrĩria ciana irathi-inĩ, na rĩu irathi ciana ikathamio na cithi irathi ikongererwo. Thukuru na thukuru nĩ yathira. Kwĩ mũciari wagũrire mwana uniform na ndangĩthoma na uniform ĩyo thukuru ĩngĩ. Koguo haciari nĩ angĩra marorire amaikĩrĩrie nĩgetha mahote gũtwara ciana thukuru ĩyo ĩngĩ. Kanitha wa Gathoreki nĩguo werekanĩte kũheana mũgũnda ũyũ thukuru wa kothi cia moko wakwo, na kũrĩa ciana cia gũkũ igũthamĩra nĩguo gwakwo irathi njerũ na tabarĩra ingĩ mahote gũthoma. Thutha wa mĩhang'o ya ũmomori wa thukuru wa mũthingi wa St Francis kũrĩkĩrĩra, waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u Technical ũkwambĩrĩria o rĩo. Kuma kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa St Francis gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tukĩrora riboti ĩngĩ, mũthenya ũmwe tu thutha wa ciama cia arutani na aruti wĩra yunivasĩtĩ cia mũingĩ kwanĩrĩra kũnina mũgomo ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 7, rĩu thukuru itiganĩte cia yunivasĩtĩ nĩ cirutĩte notithi kũrĩ arutwo igũrũ rĩgiĩ gũcokereria kwa mathomo. Hamwe na yunivasĩtĩ iria irutĩte notithi kũrĩ arutwo nĩ yunivasĩtĩ ya Kenyatta, arutwo makĩmenyithio atĩ mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩgacokereria mũthĩ wa mwambĩrĩrio tarĩki 10 kiumia gĩũkĩte. Gũkũ arutwo a thukuru wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology makĩũrio gũcokereria thukuru tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ mbere ya mathomo mambĩrĩirie werũ tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ. Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa ciumia 7 kĩrũmanĩrĩrio, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo kuo thukuru-inĩ nyingĩ cia yunivasĩtĩ cia mũingĩ irathi itiganĩirio. Rĩrĩ arutani na aruti wĩra makoretwo mũgomo-inĩ magĩtetia thirikari kũmarĩha thirĩ wa ciringi birioni 7.9 mbeca cia ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2017-2021. Thutha wa kũiguithanĩria gũtiriha mũgomo ũyũ mũthenya wa ira na gwĩkĩra kĩrore ngirimiti atĩ mbeca ici gũkorwo ikĩrĩhwo thĩinĩ wa matĩna merĩ ma gĩcunjĩ kĩa 50%, rĩu thukuru cia yunivasĩtĩ nĩ ciambĩrĩirie mĩbango ya ũrĩa arutwo megũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte. We consider the firm commitment by the National Treasury in Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students and the survival
of higher education sector in this country. WASU has made concession and hereby calls off the strike. Gatagate ga thukuru iria iheanite mwerekera wa gucokereria kwa mathomo ni Kenyatta University. Ndumiriri-ini yake murugamiriri wa mihango ya mathomo Professor Bernard Kivunge akimenyithia arutwo ati mihango ya mathomo thiini wa semester ya mbere mwaka wa 2025-2026 magacokereria muthe wa mwambiririo tariki 10 mweri uyu. Notithi o taino ikiheanwo kuri arutwo thukuru-ini wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Arutwo makiurio gucokereria thukuru muthenya wa rucio tariki 7 mbere ya mathomo gucokereria muthe wa mwambiririo tariki 10 mweri uyu. We've agreed that they will rearrange their programs and their calendar to ensure that the students will recover the time they've lost without it being a stress on the students or at any extra cost. Gatagati ka maundu maria maraiguithanirio mbere ya kunina mugomo uyu ni arutani gucaria njira cia uria mekuhonokia ihinda riria riroreire mugomo-ini riri nayo thirikari ireranire ati arutani othe aria maranyitite itemi mugomo-ini uyu mugaru na watho wa igoti matigutacukirio ikinya. Handu-ini ha Kameme TV Njitagugina wa Wadiro. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũgwetete wagi wa kĩgĩna kĩiganu gĩa gwaka nyũmba cia gũikarwo nĩ maabitha a borithi taguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩire maabitha amwe gũikaraga nyũmba-inĩ cia gũkombora. Makiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte rũhonge rwa borithi rũrabatara mũigana wa ciringi bilioni 13 nĩguo gũkinyanĩria kũhe maabitha othe a borithi nyũmba cia gũikara. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Munene wa borithi Douglas Kanja megwikinyitie mbere ya kamiti ino ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri magĩtanywo gũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtio megiĩ kũhe maabitha a borithi nyũmba ceceni-inĩ thĩiniĩ. The report of the National Task Force on it. Ona kũrĩ ũguo nĩ matarĩirie mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ ta wagi wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũrarigĩrĩria gũkinyanĩria matanya mao megiĩ waki wa nyũmba. I went to Muthaiga police station here the other day. I was asked tough questions by officers. Why do you allow us to stay in Mathare? I said I don't allow you and I don't want to stay there. I want houses to be built here. Matarĩirie marabatara mũigana ũtanyihĩire bilioni 13 nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba o hamwe na gũthondeka werũ nyũmba iria irĩ kuo kuona itikinyanĩirie ikĩro cia gũikarwo nĩ maabitha aya. If you have said completed and paid, you don't need a whole week to give us. You're supposed to have come with certificate of completion as a proof that indeed this work was undertaken and completed to satisfaction of the user, which is the police. We have 14 ongoing projects, 960 units in total. The allocation we have is 170 million against a requirement of 340 million required to complete the projects within the current financial year. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte mbeca iria maabitha marengetwo cia marĩhi ma nyũmba ona thutha wa gũkorwo mataikarĩte nyũmba icio thutha wa amu wao gũthamĩrio kũndũ kũngĩ nĩ ikũrekererio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kanja akiuga thama icio ciumanaga na gũkorwo maabitha a borithi nĩ mabatiĩ gũtungatĩra mũingĩ icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Details of the occupants or a person who vacates each house are sent to our county directors of housing who confirm the correct rent and details of the tenant at the county level. And this information is then forwarded at the headquarters in our state department. Thĩna ũngĩ ũgũmĩire maabitha aya nĩ wa gũkorwo maikaraga nyũmba igitĩtwo na mabati mũthemba wa asbestos, ũndũ ũrĩa ũmaigaga ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa cancer. 480 housing units across the country are currently stalled, and the State Department of Housing has initiated the advertisement of the new construction. If they can budget within their means, complete projects that they have money for before they move to other projects. And then the disaster is they are even awarded contracts.
ngiribotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Na mwiroreri mwende riboti yo gutunengereria mweke wa guikiria no tugicokereria gukorwo ngithamathie mwena urio ungi niguo tukorwo tukigia na ndereti muthenya wa umuthi tukinyitanira na Fred Kahura murugamiriri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties agitutariria maingi megie thuguri ya migunda koguo wiharirie na karamu na karatathi niguo menye hari urenda kuigithia ni ha already ni arikitie gwikinyia guku gwa Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwihurire Mataha ma Jahi. Waithaka wa Jeni akwihurire Mataha ma Joe. Kamoko akwihurire Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwihurire Mataha ma Jahi. John Bogwa Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80# Uka turumanire Mataha maitu. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetwere haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio ku install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau hau. Origi mwiroreri mwendega kunyita ugeni tuthiete na mbere na mutamburuko witu utuko wa umuthi na tuguko tukiingira thiini wa tafarira ndihire tukinyitanira na murugamiriri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties. Ni kambuni ya wendia wa migunda makoretwo kwa ihinda ria miaka 5 magakorwo magikorwo na project nyingi hindi yo gitwari haha ni atariirie imwe cia project iria makinyaniirie kuma matu guina manginya kuria mwena wa Maridi na turenda na tuthie
na mbere umuthi na ndereti oino. Karibu sana mundu witwo Fred Kahura, uri okuo? Ndoko wega. Na ngaicoka ngai ngatho ni undu wa mwekio na hinda riri. Andu gukorwo matiganite na gucoka kuonana ri. Ni mwathani. Ni tha cia ngai. Niguo. Koguo ndirakigatha ngai. Ona nä ngaucokeria ngatho nä å ndå wa kånyamå thä wa Kameme TV nä tå korwo tå kä runga ithatå ihoro wä giä wä igithia na maå ndå marä a twarä maå ndå marä a tondå nä hwainä nä å ndå andå nä hä ndä maranyihia hwairä maå ndå marä a maragä rio boardroom-inä na marä a hihi matagwetagwo må no rä rä a må ndå ekå gå ra må gå nda na må ndå agacoka gå ikora hatä ka-inä ya gå korwo mbeca ciake ciakorirwo cikä nyua kagera na agacoka agekora thä inä wa å ndå-inä å cio gakaigua kai gacoka gugaikara atia gwathire atia riu thini wa undu ucio nikio karibu sana asante sana gakena muno na ngwenda twambiririe na mahitia maingi maria tondu andu ni mararira manarira na no mekurira hihi mahitia maingi maria aigithia mekaga makigura migunda ni mariku Jitikiria Njoroge wa Kimani nyambe nditamburukie tondu kuri mundu uratura rita riake ria mbere muno na ni ndimwire ati o haria hothe akorwo gitwamukira muciini aria matura thini wa mitandao aria maratura meguku bururi-ini oro hamwe na nja wa itoka cia bururi njitagwo Fred Kahura ngorwo ndi murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited iria korwo mwena wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na ithuĩ wĩra witũ munene kana muhuthu muno ni gukorwo tukigura mugunda toko tukutine thini we shuje cia 50 by 100 100 by 100 ona kana acre imwe na toko tugitigira atiriri ati nawe haria turakorwo tugigwethera ri neho hayo korwo hakinyotora nyote yaku ya ukorwo ukigithia niamu andu magura migunda ni undu wa maundu matiganite koguo kwihoya thini wa ndeka ici nini muno ndukae gucenjia mutambo witike utorane nawe na kuri mundu ungenda gukorwo keranagire na ithuĩ tugithiaga na mbere namba itu ikorwo ihuthu muno ni ya 0718 004455 0718 004455 wajori kiro kega muno mahitia maria andu mekaga thini wa uguri wa mugunda magacoka magekora otogonda gutukiambiriria hateka-ini ya mbeca cia nyure kagera Njoroge wa Kimani mugunda ngucokero ringi ngwira mugunda ti mugate na rimwe andu ni mahuthagia na wona marekio kuhuthia kaundu kau rikana hindu ngitwaririo horo igi mitaratara iria mundu agikuwa akirumira akigura mugunda mundu ahuthia undu kaundu kanini mwisho wa horo areraga na akariria andu itura na akariria nginya ndo ni undu ki tondu mugure ni uri attachment enu eteri uri attachment nene muno enu eteri hana mundu atete mbeca tiria kora hana mundu muhati break teka ni wagurario ni wendo ni kiroto kia mundu wothe makirio raria ruthiomi ru turaria ri ni gukorwo na handu hake etanagio naho na makiria iko wikaraga tauni-ini ri waumire mboco-ini ta Njoroge wa Kimani kana ta Fred Kahura ri ni urenda handu riu winukaga haku riu ungicoka ukorwo ni uguthiurugaga gatagati-ini ri ni undu ona amwe mageraga ngero na angi makegera kirondagia tiri na kia wendo citoranaga hamwe kwa hamwe tondu indo icio cieri ni cire uiguano hindi ria mundu arambia gukorwo akiingira thiini wacio mundu akiingira thiini wa tiri kana kugura mugunda ri ni mundu ukoragwo utuite itua ati nie ino ni thabari ngwenda gukorwo ngiambiriria kuri mundu for example ugenda kugura cash ni thabari kuga ati ni ngwenda tubeca save it ugu umenye ciranyitana niki kana cirakorwo cikirehe nguraro nene nginya ugu akorwo kiugo kuigua nginya mundu rutite muoyo kana kuigua mundu ucio utakenda gutura ringi kana kuigua mundu ucio utakenda kuigua horo igiteri ukigwatwo ringi tondu umenye number 1 mundu uyu ni mundu wigite tubeca twake handu akeyuma kuria na kunyua na akeyuma ikeno Njoroge wa Kimani uhoro wigie gukena ri ni ngoro umiheaga kiria hihi irenda ukamiuma kiria hihi ikorwo ikienda ukuga atiri kindu giki ona gikiega muno ona gakuo kana gikiega muno ndikugura ni undu ni ndirenda gwacenjia rucio rwakwa ndirenda gwacenjia rucio rwa ciana ciakwa tondu nguraro eno umenye no ikorwo ni kuri mundu ikorwo gurati ngurano ikorwo yumite nginya haria muciini ukigwa atiri mwana uyu tuge for example mundu kana muciari kana mamu wao ahikire enake hamwe athie kuria kwagirwo ciana iri ingiri akiria gwitikirika akira gwatirire we ikara haria we mwokire na mamu wanyu mwana ucio agikora ari mundu wigitwo handu keheri-ini agethikagira no akira gatirire ngai muthenya umwe kandirikana ngacenjia nie muturire wakwa ni undu wa matharo maya nyonagio ngero ati guku ndikagaya Njoroge wa Kimani mwana angihitia aciarwo jacoka mamu wahike mamu wacoke ahuruke ri
mwana ũcio onaga thĩna nginya nĩ ingatagwo na akahamũrithio. Let me tell you, in my own research, Dr. Fred Kahura, kure na family nyingi muno cigũkũ street-inĩ cia Nairobi, o hamwe na street-inĩ nyingi muno, ti by mistake. Aingĩ ti kũra, aingĩ amwe ao nĩ kũingatwo maingatĩtwo, ciana icio na atumia acio magĩkora mũthuri nĩ athiĩ thabarĩ atagacoka. Mũthuri aumagarire kwa mutino akĩgĩa mutino kana hihi akĩrwara gũkĩgĩa ndwari thĩinĩ wa mũciĩ ũcio akĩhurũka. Tũindo tũrĩa muthuri wake amathĩte kana igai iria muthuri wake kuma kũrĩ baba wao rĩ, mutumia ũrĩa akĩrwo atĩrĩ gũkũ ndũkenjerwo mbũĩ na aingatwo nĩ ariũ a nyina a muthuri ũyũ warĩkia kũhurũka. No na nginya hĩndĩ ya mathiko nĩkĩo igua nĩ kwagĩa ngũĩ cia mĩciĩ atĩ nĩ aregire kũhurũkio na kana waigua family ĩyo ĩkĩrwo atĩrĩrĩ inyuĩ mũtigathika mũrũ wa maitũ. No igua nĩ mũndũ wĩna ciana. Rĩu ke imagine atĩrĩrĩ nake mwana uhikĩtwo nake agacoka agekora kaũndũ-inĩ kau aciari magathiĩ makarega gũcoka agekora niwe wĩna ciana ici ingĩ aigagwo kando akamũranio na ciana iria ingĩ. Koguo ũmenye ndakwĩra ũũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ ruo-inĩ na tondũ nĩ maithĩni ma hwaĩ-inĩ nĩ maũndũ andũ thaa ici makĩrĩkia gũkomwo makĩrĩkia kũhurũka harĩa ũrĩrĩ-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩa moka meciria-inĩ na nĩkĩo wonaga ũhoro wĩgiĩ tĩri toguo ndaiga nĩ ũtiga nguraro nene mũno. No mahĩtia marĩa manene kana mamwe ma mahĩtia marĩa andũ mekaga rĩ nĩ kũrĩa gũthuthuria kĩrĩa ũragũra na ũragũra kũ na ũragũra na kũrĩa gũthuthuria due diligence kũrĩa gũthuthuria ũragũra kũ no ũrakwenderia na mũndũ ũcio rĩ nĩ ũmũĩ wega. Njũraga wa Kĩmani mahĩtia marĩa manene manahanĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgũra mũgũnda na tha. Tĩ hamwe ukona Fred Kahura mwanake ũcio nĩ heri wega nĩ reke ngwĩra ndĩmũgũrĩre tu nona tu ndĩmũgũrĩre tu warega gwĩka atĩrĩrĩ atĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ Golden Dream Land and Properties Limited rĩ tũgwakorwo kĩo nĩ gũtũgitha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thabarĩ itũ rĩ tondũ tũrakongora koko tũkĩnĩkĩrĩ mĩaka ĩtano rĩ actually ũmũthĩ tarĩki 6 koguo ũmũthĩ actually ũmũthĩ nĩguo rĩu tũngĩrĩ thikũ ya kerĩ ya 2020 atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtano rĩ andũ marauga atĩ igũrũ rĩgiĩ Golden Dream andũ no maheane testimony. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama uge niĩ ndagũnĩra Golden Dream project ya mbere kana project ya kerĩ project ya kũrĩa mwena wa Matu project ya kũrĩa mwena wa Malindi project ya kũrĩa mwena wa Nanyuki project Gorifa twendetie mĩgũnda kuo ndagũrire nao kũrĩa mwena wa Katutu kũrĩa mwena wa Kithioko ndari kũgũra nao rĩ ndĩna taito kana njakite. You see because we are judged by history. Umenye warega kũrĩa gũthuthuria kaũndũ gaka kamwe ũgũcoka ũgekora hatĩka-inĩ atĩrĩrĩ mbia ciaku iria warĩkia gũkorwo ũkĩruta rĩ nĩ cianyuakagĩra na nĩkĩo ihĩtia rĩrĩ rĩmwe mwana ũrĩa tũkuga ũhoro wake mũciari ũrĩa wokire gũkũ street-inĩ akĩrĩa ciana ciake na thĩna nake Ngai agĩcoka akĩigua tha akĩmuona kĩrĩa tondũ reke ngwĩre Ngai nĩ akũmaga thĩna na reke ngwĩre ũmũthĩ no ũciarĩrwo thĩna-inĩ no ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gũgakorwo gũkĩrĩkĩrĩra no nĩwe wĩna matua mau tondũ hinya no ũhoti wa gũthondeka ũtonga na nĩ mandĩko ũheanagwo nĩ Ngai. Koguo rĩ mũndũ ũcio arĩkia gũkora hatĩka-inĩ ĩyo rĩ angĩtia athiĩ agũre mũgũnda atunywo mbeca rĩ nĩho acokaga gwakuga atĩrĩ ona kaba tũngĩaninanĩrio hamwe na mũthuri wake ũriũkagia ironda cia kũrĩa aumĩte kana cia thĩna ũrĩa arorera. No gũkorwo nĩ family ĩreretwo hamwe no nĩ maigua atĩrĩ haha tũngĩikarania hihi na mother-in-law tũngĩikarania hihi na brother ya mũthuri wakwa ici ciana citikarerekera haha tondũ wa gacunjĩ karĩa karĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũgakora nĩ gacunjĩ kanini. Koguo mũngĩtua gwaka inyuothe rĩ ũrĩkoraga mũrarũĩra ũhoro wĩgiĩ gũita maĩ na reke ngwĩre ũndũ ũrĩ bani tũgĩkũra rĩ na mĩciĩ yothe rĩ rĩrĩa twakũraga mũciĩ wothe andũ aciari aitũ makĩrerwo rĩ na kohi for example no akorwo kanyu kana cũcũ wanyu rĩ kĩoro kĩarĩ kĩu cioro cigĩaga nyingĩ ciana ciarĩkia kũgimara na ciarĩkia kũmenya haha nĩ baba wa Ngai na nĩ harĩ mũhaka rĩrĩa kwambia kũgĩa itoka thĩinĩ wa mĩciĩ rĩrĩa kwambia kũgĩa itoka atĩ ya mwana ũrĩa mũkũrũ kana mwana ũrĩa mũnini ya mwana ũrĩa mwende kana mwana ũrĩa ũtarĩ mwende. Koguo kwĩyeherania na ũndũ ũyũ wothe rĩ nĩ ũrabatara gũthuthuria kũrĩa ũragũra mũgũnda. Number 2 nĩ ũrabatara ũhũthĩre andũ
kana kambuni ta Golden Dreamland and Properties Limited kambuni itetigagira na kambuni iraka kwira ati kiu turakodi nikyo guthi gukora thini wa mugunda na ugithie kugura wareke kumenya guo ri ugithie kugura mugunda ri wareke kumenya ni kana ku maredia for example ithu turendi kure mwana wa Matu Ekatini Gardens nema ramita Amani Gardens phase 3 are magurire phase 1 Amani Gardens ri mona amasinga ri maruga atia are magurire phase 2 ri maruga atia because anytime okuigwa phase ri ya kindu atohigura phase njeru ri omenya he phase reke kwinekirira ti hamwe koguo ri ndukae gwitigira kuria ciuria wagatatu thi wa afici tukokore mona wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu thi hare wa afici ugatirire ndenda data ya mugunda fulani taru ithue our data is available kuri client ugera gututhuthuria naki njora gwake mani umenye mundu ria kana mundu roka kugura ri tukuhetie njira nena right ni kihoto giake gia kugatirire ndaiguire director ethini wa Kameme TV hoini omwe akiuga ni mwendete Faraja Gardens phase 1 Faraja Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 3 Faraja Gardens phase 4 akiuga ni mwendete kundu gwetwa Katutu Gardens phase 1 Katutu Gardens phase 2 akiuga ni mwendete Baraka Gardens phase 1 kore mona Matu Baraka Gardens phase 2 Matu Baraka Gardens phase 3 na Matu Baraka Gardens phase 4 akiuga ni mwendete Ayana Gardens kore oko mona wa Matu akiuga bado ko mona wa Matu mwendete hare farafara yo ya karakara ri ni mwendete kundu gwetwa Shani Gardens koguo ri gwenda tu thino project yo ona ge project yo akiuga ni mwendete Malindi Precious phase 1 na phase 2 na thaici ndeigwira kiuga he ona muna Malindi Gardens phase 3 actually na Malindi Gardens phase 3 Precious Gardens phase 3 ire ko phase 1 na phase 2 marauga atia ask for data etia data thini wa data ineri yari cagura mundu mutiga gucagurirwo ugo printer data cagura mundu muhurire maunga ne gwikirwo kwanyu atiriri nikyo ndirugira ndi ha data director nigetha riri mundu akika uthuthuria nigetha mahitia maya manonekana mundu mbeca ciake agacoka akona cia nyure kagera ri matikae kuonekana ringi tondu Njoroge wa Kimani we have no tweke kindu gitagwo bold steps no ginya tu mire no camba no ginya turiokio camba witu wakuga ati agikorwo baba ni onire thina ni nani ndikenda gukona thina and turakorwo tukihinga ihoro ria mahitia mari aguka witu mekire tene ria makorwo ku Nairobi ino na ha bara ithano ithe atire muthigitu hau ino me hau kendo guka ria kaga Nairobi bedio hau kia kare bia cigara no ndio ukora tiriri for example guka ri ari ku Nairobi na bero bottom na gicanuri kia njiriri ndendo nyitirire hau uguo tugicokereria ri turore uthuthuria uyu wa kambuni na wa mugunda urabatara gukinya ha tondu igwa mundu agikwira nie gutiri undu itarorete no ndathambirio ria twambe tuikirio hanini mwirere ndugathie kuraya turathie na mbere na Dereti na Fred Kahura niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties agitutariria maige megie project iria mari nacio na ningi maundu maria wageire gukorwo ugithema ndugathie ore mutambo ni turacokereria. Light on the African sky, you know the kingdoms fall, by will rise on the African sky. Great is Nairobi, this is only by someone on all, the K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make it a date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Keep me a one away. When we are united, we'll be so strong. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *4
487 hash wigwatira skiza tuna ngoro yakwa atarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487 ng'ano cia anake gũthiĩ mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia cikoretwo cikĩhehanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ no rĩu ceceni ya Kameme TV nĩ cemanĩtie na mwanake ũrahonokire gĩkuũ ciarera kuma mbara-inĩ ĩno wakinya kuu kĩndũ ũtamenya wahũra gũtirikire visa yakinya kuu ĩra expire na thikũ ithatũ rũgano rwake nĩ rwa magigi rwĩna kĩeha na rũratiga itua nda nyingĩ tũgĩkinya front line